You know very well that we are going to be able to do it. Ndeto ici no go trend ira trend go koneda ine Ciigie uria aini amugithi aria nguthi uria mareka niguo kunina aini aria upcoming ati niguo matikai ya hinya wake haro. Ndeto ici cihutetie muini umwe upcoming uria ni woyo hamwe na muiretu ukirenguma muno gwetwo Joy wa Macharia na muini ugwetwo Naite K Kamso kuratweka aini aya matongoretio ni Naite K Kamso marari na mifago ya Magigi na agutigirira ati umwe wao upcoming artist danono theri wa shama wa rwebo aradikeire Joy wa Macharia rwebo ruratweka ni rungira inainirie thi ngima mwaka muhituku angikorwo this upcoming artist dane delio guoya ni maramari iria iratua industry ni yao na irenda kuona muini munini akihinyiririo na itekei kamso dagikirete maya mothe magithiaga na mbere in fact ni arekereria list ya aini ari othe na geta itherere yake gweta Tony Young na ngi aigeita gukigweta mwanake uyu upcoming areto Kariuki Wendo kuratweka ni arekodete ka audio karwebo aineire Joy wa Macharia na Joy agekenio muno ni ka audio kau no undu wa nganja ni ate Joy wa Macharia ni akorirwa kirekereria link ya rwebo rwa mwanake uyu gwetwa Kariuki Wendo theine wa Facebook yake na eno ni link no ngikiriki link eno by now rwebo rurutire ho na Joy wa Macharia that time also ni agikorirwa geka a TikTok video akimarket rwebo rwa mwanake uyu ngajeriria iriho ni ati akorirwa geka maya mothe nginya mwanake uyu atakirekereirie rwebo rwake mwena wa YouTube koratwe kana iteke ni atumirire muthuri wa ugagani we mwendo wa Joy wa Macharia ku intimidate this coming artist ati niguo ndakarekererio rwebo rwu akiuga ati ni athekagirirwo ni athuri aria ari kari yake ati ni uri akeineire mutumia wake rwebo rwa wendo na ni ukuona in this link Joy wa Macharia agikorirwa kiandikana akiuga ati muthuri wake ni aragithuthuria shugo iria ciakeineirwo mutumia wake ni mwanake uyu mwanake uyu akiuga ati we ni ageretie guthaitha Joy wa Macharia na makaiguithania tondu ni akikorirwa kimwira ati we ni akiuria nyimbo itungagwo na thita riri marakiaria na muthuri uyu wakiuga ni we Joy wa Macharia kauga ni akorirwa kimutareria ati no we ni tu this upcoming artist auga after threat nyinge muno Ciigie rwimbo Naite K Kamso convinced him arute rwimbo rungi ni akumurekondira na akorwo akimumaketira rwimbo rwu in all media houses na mwanake uyu akauga ati thutha mutheri ni angikorirwa akigarurukwo ni Naite K riria angikorirwa agitunga rwimbo rungi tondu njira ciake ciothe cia kugeria kwaraniria na Ainita Samido ni ciakorirwo ikiringa ihiga na hau akigive up na rwimbo rwu akiandikite na agitigana na ruo na angikorwo akirekord rwimbo rungi no akauga ati hau niho agikorirwa akimenya intentions cia Naite K tondu ni agikorirwa akimugaruruka na ndakorirwa akimuteithiriria gukirecord rwimbo rwu kana nginya kuru market na hau niho agikorirwa akimenya uria maundu matariye tikira tu uthikiriria miario iria ikoretwo ikirekererio igie Ndeto ino well tondu agwa nginya nuri namba ya Samido ku ni wabatigi wetha namba ya muthuri wake wa Joy wa Macharia umurie gutindio gyo kwa kuga atiriri tarudarora report ino yothe ri ndona rakomerio 90k itoeka na crowd murahura ka niki I don't know but this is the end of that crowd in una piga Joy wa Macharia ignore wa mbere kukuhurira thimu ni 90k ka ni muthuri wa ni 90k ka ni muthuri wa Joy wa Macharia ai kuri uhoro wa rwebo we thimu ra wa receive thimu kuma kuri yo nigetha uke uge atiriri ati 90k ri niko ndikukunina akunina akunina ga takiri followers ra ndahare be Nentike na nishaji nini, utikitu na itike ya rafa tarahari be. Nentike ya sawa na maudu makene na foru wazi yake.